Ndiramuonire ira TV ni akiuga akauga atiriri maguta no meguthi na mbere na kugia goro ni tondu wa kindu kiretwo cost of service for the supply of petroleum products. Na ndeto eno kuri hindi ndiraiguite ningi muteti umwe akiuga atiriri haria gakaruni keho karanyitithanio na maguta ni ndindi uraugite uguo ni ndindi uraugite na ndindi korwo no tuhote kumuona hindi imwe ri iyo ki atutare ndu ucio ne koretwo thirikari-ini ni uria maguta mathiaga tondu kuratwika ungithi mabũrũri maria mothe turigainie mihaka-ini ri maitu nimo mena goro muno gugatwika ati maguta no maume haha maume Mambatha mahetuke Uganda makuitwo ni rori mahetuke maingire bũrũri witagwo Rwanda kuu mendio raithi gukira Kenya gukira Mombatha 161 shillings niguo marauma kuu mendio raithi gukira Mombatha na meri ya marutira Mombatha riu hau hakonania at least ni hari undu utaraingirana na nikio tugire o haria ringi kiganda guthondeka Kenya ni gigukorwo no rito muno tondu gigikorwo ni gikuhuthira maguta ri ningi ni urona gia Kenya kina goro gukira kia Rwanda na maguta macio mahetukiire guku riu na kuri ndaiguite president uria wiho hindi yo ni hindi eka campaign akiuria maguta ma Uganda na Rwanda mangikorwo na goro atia gukira ma Kenya na mahetukiire ha riu ni atwire tondu niwe president atwire atiriri kiuria kiria oragia ri deputy president ri riu niwe president atwire maguta ma Kenya mangiuma atia 186 na ma Rwanda maume 161 maguta ma Uganda mangiuma atia raithi gukira maguta ma Kenya na mageragira guku gwitu ni kiuria kiega tungiuria uguo kuma next kuma riu mweri uyu ri no ukorwo riu matikugwa ringi mweri wa kenda mweri wa 10 nginya December makagwo next year na global ri mathogora ni magu muno a barrel ithi muno riu ibuba rimwe ri ithi biu na reke njuge tondu ni ngoretwo muno migunda-ini ona riu no kunyitirira nyitiriire na ninywe mukoragwo guku ri uigua ta hathiaga ati uhoro wigie tumaguta tuonekete na haturukana gutwikaga ati ni twagire goro kuma produce gutwenja ni kwega no gututhia gututhondeka ri tugakorwo tutikaire tugitiganirio riu andu makiuga kaba tugurage ba international na handu hau hangindisa tondu riri ndui mundu kiumbe no aremwo ni gwika uthuthuria muiganu wa uria muthako uguthii hari riri hari mundu witagwo engineer Bataru engineer Bataru ni ohegire maundu ma maguta muno no githie 44 hari petrol station yetagwo Millennium muthuri ucio ri ni uhoro wa maguta muno niwe wari mwene petrol station ngari ni amiendirie atigane ngumwethai tondu ari thiini wa task force icio ona hari mundu ngindiraiguite mena riri wa Kirinyaga ngwiciria niwe chairman wa andu a maguta etagwo riri Martin Shomba one Shomba ndiraiguire na ritwa riu etagwo Shomba ndakiuma maundu ma maguta muno ndiraiguire akiheana uhoro by the way ucio no tumwe next week ucio rongi muhurira tha ici ri akoragwo tayari ndiraiguire akiheana uhoro wa maguta nginya tuturite kuria maguta mahetukaga ngaigua ena uhoro in fact eratagwo Shomba etagwo Martin Shomba shesheni hakuhe nawe.